hapa Inoro TV. Mweroreri cihandite wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega magukumanyithia mamwe ma maria turathi na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia, na tukiambiriria ni ati maafitha eri a borithi Clinzy Baraza Masinde na Duncan Kiprono na aria maroneka makihahithia mwendia wa Turebeko Boniface Mwangi Kariuki na thutha ucio umwe wao akamuratha kiongo ni makinyitio mbere ya mucirithania Ben Mark Ekubi igoti-ini ria Milimani guku Nairobi. IPOA ihoete igoti ria thane eri aya mahingirwo kwa ihinda ria thiku 15 niguo uthuthuria urikiririo hatari guthogwo, undu uria mawakiri ae kuirwo aya metikanirie naguo. Oho IPOA yugite giko giki kina uritu wa gikiro kia iguru kumana na kuri muingi ukienda kihoto gikinyanirio. Maya mokite oriri Kariuki akomete ICU thibitari-ini wa Kenyatta guku ari hatakaine kumana na nguraro ici. Compromise by the applicant's team, and also since it has been conceded by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. President William Ruto augite ati gutire kindu giguthingithia kwihotera gwake hari gutigirira ati bururi wa Kenya ni wakorwo kuma ukombo-ini wa gukuruhanio na mabururi maria magomeirwo ni ukia. Kigomano-ini kia maafitha a iguru thirikari-ini, President augite ati ndekwenda utungata wake kuri bururi ukorwo ugitaririo na ihinda riria atungatite, akinyitirira ati ona ihinda riria ritigarite ria utongoria wake no agomanie kibarua giki. President oritie a Kenya makorwo na ukiririria, akiranira ati umithio wa mitaratara iria thirikari yake ikoretwo ikiarira ukuonekana ihinda-ini ritari kuraya na bururi ugutura wirahagira matua ma thirikari ino. We make decisions not on the basis of how we know that they are right, but we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do, as so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different. Atwarithia a nduthi tauni-ini ya Thika ni makumithitie giko kia ekinae aria mareyumiritie gatagati-ini ka mucii wa Nairobi makuanite na nduthi na methaite na ndotono hindi ya mirurungano ya andu ethi makiuga giki ni giko gia guthukiria atwarithia a nduthi ritwa.
Matongoretio nĩ Kamau wa Wambui maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtacũkia makinya mahiũ kũrĩ nyanake iria cirarĩ na ndotono na iria cironekaga cigĩthiũrũrũka na nduthi na mũbango wa gũthararia mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Nduthi tũrĩa thũkĩrie rĩtwa na mũno andũ arĩa mara play a party ya gũthũkĩria andũ nduthi rĩtwa nĩ thirikari yo nyene, tondũ nĩ twĩrĩga kũigua mĩario ya Sakaja akĩaria koiga atĩ mũthenya ũrĩa agency ĩkumĩra kũrũrũngana nĩ gũgakorwo na andũ arĩa magakorwo marĩhĩtwo nĩgetha marũgamĩrĩre jiji. Rĩu mũthenya ũcio tũtinakena tondũ nĩ tũronire andũ a nduthi aingĩ mũno mena nyahunyo na angĩ mĩtĩ ya macembe atĩ nĩ kũrangĩra jiji. Ũguo ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ, nginya tũrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno ya President William Ruto rĩ ketarĩ na hinya, kana thirikari ya Sakaja rĩ ketarĩ na hinya yo nyene wa kũrũgamĩrĩra jiji ya Nairobi. Ũguo tũtinakena tondũ rĩu nginya andũ customers ingĩũka haha nĩ iretigĩra mũno tondũ nĩ cirona hita cigũkuo nĩ mũndũ ambe amagererie cocoro athiĩ atunywo. Kũu nĩ gũtũthũkĩria rĩtwa ta andũ a nduthi, na ũrakora acio ti andũ a nduthi, nĩ andũ makoragwo na nduthi ta ma private nĩo maratũmĩtwo ta hau makarĩhwo mbeca mathiĩ magathũkia Nairobi. Ona rĩu tũrathũkĩrio tũrĩ othe nginya andũ a nduthi nginya arĩa tũtararĩ kũu. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtirie mũno nĩ gũtuonia gĩthemba ta iu, tondũ okorwo nĩ mbembe ya gũthiĩ ya gũkande no rĩu ndĩngĩrĩhwo na no nĩ macikĩrendagia. Ndĩrarĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩkũ? Ndĩrarĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio. Korwo no njuge andũ acio rĩ nĩ mahĩtirie, thirikari icio nĩ irahĩtirie, ona andũ acio nĩ mahĩtirie tondũ gwatirarĩ mũndũ mwega, tondũ mũndũ ũngĩ nĩ aratĩirio indo ciake hau, laptop ciraiywo iria tũronaga na mai. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mũirĩtu wa mĩaka 15 ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩtirihĩtwo thutha wa mwĩrĩ ũyũ kuonekana makinya manini kuma harĩa agũire. Mũthenya wa ira ũkui barabara-inĩ nene ya Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ ũrathararire thutha wa mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũya kũhinga gũkũ magĩtetia thirikari nĩ gwĩkururia harĩ kũruta mwĩrĩ wa mwana ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi mũthenya wa Kiumia. Mũingĩ ũyũ ugĩte atĩ mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 15 agũire rũĩ-inĩ rũrũ rĩrĩa mathiĩte ikeno na mũrata wake. Lakini mtoto alianguka Sunday, lakini mwenye alienda kuripoti aliona mtoto akianguka, hakupewa jibu. Tuliambiwa tupeane pesa ndio mtoto atolewe. Sasa sisi hatuna kitu na mimi mwenye mtoto hana kitu na tufungue jina hadi tupate haki yetu. Kuna machungu sana. Juu tunaona pesa mingi sana inaloketiwa kwa hii county. A lot of money is being misused in the government, but you don't have even little amounts to pay for the divers. You can't salvage people. We are angry as the residents. We don't intend to open this road, not until the divers are here and that kid is gotten out. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Meru nĩ morĩtio kwĩingĩrĩra ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria amu ũrĩmi ũyũ ũrĩ na umithio mũnene na ndũrabatara mũgũnda mũnene kũkinyanĩria ũkĩringithania na ũrĩmi wa irio. Kenneth Gitonga ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ndĩri ya Mount Kenya augĩte kumana na mũbango mwerũ wa kũgũra ng'ombe cia iria kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ayuthi marĩ na mweke wa kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa iria arĩ njĩra ya gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Agĩtũgĩria kuongerereka kwa iria kaunti-inĩ ya Meru kuma rita 100 nginyagia rita 600 augĩte wona magĩa na kĩganda kĩa irio cia ng'ombe kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwakwo magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩ mekũhota kuongerera mbeca mũhuka-inĩ. Kama uko na degree ya engineering ama ya daktari, fuga ng'ombe kwanza, kitambo upate kazi, itakuwa inakusaidia na inakuletea pesa. Kuna vijana kwanza wako na tumetembea kwa manyumbani tukaona wanalisa 65,000 65 kilos per day per cow, na wanafanya kazi mzuri na tunaendelea kuwatafuta ili waingie kwa masomo mzuri na wawe wanapata pesa wawe matajiri. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ hoete kĩgĩna kĩa mwanya kũrĩ bunge ya Senate kĩrĩa gĩa kũmĩteithĩrĩria kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arwaru arĩa maumaga kaunti-inĩ iria ciriganĩtie na Laikipia.
Gavana Joshua Irungu augite thengia thirikari yake kwagirithia motungata ma ugima wa mwiri. Arwaru kuma kaunti-ini cia Samburu, Isiolo na Baringo ni makoretwo magithie Laikipia na njira nene gwetha urigiti, undu uria ukunderagia motungata. Aritio hindi cera ria kamiti ya ugima wa mwiri ya bunge ya Senate thibitari-ini itiganite cia Laikipia na iria yugete ati thengia ya mihinga minini urigitani kaunti-ini no ni uratabanio na njira igwete. Be able to put a recommendation ya kwamba some two hospitals kama ya Nanyuki na Nyahururu, whether we can get a special conditional grant just to be supporting because of the services that we are giving other counties. Na kwa hivyo Senate ya Health Committee kwa sababu wametusikiliza, wameona wao wametembea ya kwamba services we have improved, but the more we improve our services the more they get congested because of people coming from outside kukuja kutafuta huduma kutoka kwetu. Na kwa hivyo Senate kwa sababu wako hapa, they are our hope, and I am sure that moving forward kuna mambo itaenda kutengenezwa kwa sababu ya Nanyuki na Nyahururu. Kwa sababu ya wingi wana share, lakini wametuonesha pia the next room ambayo wanakimbizana kuequip ndio wa decongest wale wamama ambao wako wawili, na wametuhakikishia in the next 2 months watakuwa wamefanya hivyo ndio wa decongest. Na unajua mama atakimbilia mali anajua huduma ni bora, hapo ndio atataka kwenda. Kugina kwa thutha wa riboti ya ndari ya mwaka wa 2022 kuiga kaunti ya Murang'a keri hari kwihiriria kwa ngero cia kimucii guothe bururi-ini. Riu mubunge wa Maragwa Mary wa Maua kuria ni kumwe gwa kuria ngero ici ciihiriirie ni akomithitie kwihiriria kwa mutugo uyu. Arehete hamwe maabitha a kung'ethanira na mutugo uyu kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino ya Murang'a. Wathani wa matura muingi na atongoria aruna ake atumia igeria-ini ria kunora muingi ciige ngero icio na ihoto ciao. Joseph Wachira ni aratariria. Kiharo-ini kia Nyayo Kamahoha gicigo-ini giki bunge kia Maragwa ni ku mucemanio uyu tabaneirio. Akinuka ni murethi munene. Maabitha wathani na thirikari ya kaunti ya Murang'a ruhonge rwa kurua na ngero cia kimucii magitongoria hari kuhigia muingi ciigie ngero ici uria mangigita na ningi ihoto ciao. Sexual gender based violence yali at 24%. That was yali iguru muno undu ya compare na Bungoma ni yali leading at 30%. All the other counties yali below 24%. Physical violence yali at 54%. Na mashini maudu mali atula CHPs agikanot akamaumiria ja nietha tuka bypass kagaru court icio. Lingi ni ukaigwa ni mundu wa kanitha involved uhoro cio kenda kuhana turahithirirwo kana muthuri kana mutumia kwigaya gwi ciana ciake. Maundu macio magituguciriria ugakora ni maraguciriria horo wa haro. Ni turathie tukamariria tukamera katiba ino njeri ya 2010 iraheana iheanite hinya kana equal rights kwi airetu na mwana wa kahii. Na guku marehetwo hamwe ni mubunge wa guku Maragwa Mary Waithira wa Maua akinyita ugeni Seneta Mwamure uria umite guku Murang'a Veronica Maina. Hekezi ya mutumia kuragwo ni muruwe na ndeto ciumanite rohoro wa unyui wa bangi kuria Gathera. Hario kesi ingi ndagweta yumanite na mwanake kuri punyina agacoka akamuraga nake agacoka akoragwo ni members a community. No ndagweta na area no kuria Muhohoyo no kwiriga kugia na kesi ya mwanake kuraga nyina na ri mwanake ucio ni aragicabu kioho giake. Ni kuri na ciana guku cikoretwo ikidifairwo nyingi, imwe igakorwo itwaritwo thibitari na igagithondekwo na andu acio magakinyitwo amwe meru mande no maracira na aria angi ni matuireirwo cioho. Na kuri nangi maundu macio maraninirwo o mucine no kona mwana ucio kana ona mutumia ucio kana uria wagerwo ngero ni agakihoto giake. Na aria angi magigagikorwo ona sodomization ikiri orokuo hari kimwana ndagweta gia guku no ukona ringi mwanake ucio eja na bodi. Koguo undu uria tukwendaga gwika ni tuheane ndeto ici nigetha tuhote kwigiririria gukira twaragie riria ciiko ici ciikite. Ni igongona rimwe ria
riria rirekwo ni atumia atongoria kuma Senate na National Assembly ithuothe tuli andu 102 women leaders turathie matura-ini ta guku tuma umuthi ka mahuha tugoka matura-ini kwaria conversation ino tondu conversation ino kaingi ni tigagwo na thutha na umuthi ona tukiaria horo wa uhusiano wa atumia na athuri airitu na anake ri ni tuona maya ni maundu na andu matara discuss wega koguo nikio rona kwina uhoro wa andu kuhinyiririka mukuria micini ni mihango marauga iguthie na mbere itemi-ini ria kurua na ngero ici. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Nyayo ka mahoha maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Muroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri mangi na njira ndaya no na cihanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini gia na hwaini mwega. Ni njitagwo Gathoni Wanjihia.